Aikaria Baringo ya Mũhuro arĩ ũtheri wa thitima ũkoragwo ũrĩ ng'ano kũrĩ o rĩu nĩ marutĩtwo kombo-inĩ wa kũhũthĩra tũnyitĩra na maguta ma tawa thutha wa thitima gũtambio mĩciĩ-inĩ yao. Nimefurahi kiasi ile hata sijui kuongea kwa maana leo nawakisha stima. Kila siku nilikuwa nahangaika, mara hakuna jua, hakuna nikisa watoto wakitaka kusoma nikisa. Uthii uyu wa na mbere uri ukinyanirio ni bengi ya thĩ utanyĩtwo kũguna makĩria ma mĩciĩ ngiri igĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Baringo ya Mũhuro arĩa morĩtio maiyũkie mweke ũyũ gwĩkũria kĩwonjoria. We request them to make use of it. Young guys, they can get employment by doing jobs which utilize electricity. We need a lot to be done here because we are changing to technology, and you cannot talk of technology without electricity. So it goes hand in hand. Oho kambuni ya Kenya Power ĩranyitĩte mĩario gũkinyaniria tabarĩra ĩno nĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kwĩtana na ciĩko cia andũ gwĩtambĩria hinya wa thitima na njĩra ĩtarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho. Wa Jerometa, Inooro TV.